rugama kuona kiama gia PNU hau ni uteterithirie wega. Thank you. Direrwo ni mundu ugwitwo Gerard Kahugo, scout leader Komothai High School. Ngugeithia muno wi murata wake na ni magwetereire muno. No hari mu yuthi wi haha ranjira ni akwenda kuigwa mibango ria ungikorwo wi nayo kuri ayuthi. Thank you muno. Kana umeciragia atia? Ayuthi itu mibango ria ndi nayo na haha ni nyende wa mbere ni kwamba kumahe hope. Kumahe mwihoko tondu ayuthi itu nituge ni matiganeirio muno. Gwire bwana Kamau ni ati undu uria wina keha muno ni ati thiini wa githunguri technical institutions o wodi imwe tu kuria gwitu Komothai. No ngithie wodi ta ya Githiga, uthi Kino, uthi kuria githunguri ni ugukora icio wodi icio cire ithatu nituge ni kuri Komothai na Ngewa. No wodi icio ire ithatu na nicio iria ci ciana nyingi gutire ona mo technical institution. Kugu hakwa ni ndiroiga atiriri undu uria wiho wa mbere ni gukeria gwaka technical institutions o imwe wodi tondu twina wodi ithano ri gwambirira wodi ici ithatu igwitwo Githiga na Ikino na mwena wa Githunguri town. Mibango ya youth ndirona atiriri andu aitu aingire ni makoretwo marikitie thukuru na magakorwo matire ni undu wa ciari ni mo matire no hoti wa kumatwara college ri magakorwo ni makorio matari na kothi. Ni ndirabanga mubango uria ndinaguo ni ati tugwaka technical institution icio nigetha youth aitu mathie marikia ku kothi ri makiuma ri tukamahe turoiga tools kana capital kana kaundu ga kwanjiriria nigetha mundu ahote guthi kwanjia wira ri ni turi muhea shiringi 30,000 tondu riri bwana Kamau nigetha mundu uri ukwenda makanika ri ni ekuhota kugura tools icio oko ni mundu wa machine ri ni ekuhota gutuma ri ni ekuhota kugura tondu andu aitu o ugugire andu a Githunguri ni erutiri wira kiria marenda ni uhoro wa gukorwo makiro uhoro uri ungi na ngoretwo ngika ni uhoro wa mathako. Githunguri kwi talent nyingi kwina ciana nyingi citu na anake na iritu itu mena tohoro wa muvira ni umakitie tondu riria ndirathiururuka ngoguo ni tukite tournament cia mivira onako tutireketie guothe no tuguthie ni ugathi wakora kwi andu aitu mangithakira iravu imwe iri ikoragwo thiini wa national na nja wa bururi na andu acio aite mario kure iheo icio tutire turahota gucio kuguo nie ndiroiga atiri tutirikaga tu uhoro wa mathako hindi ya campaign turikaga mathako o mwaka nigetha anake aitu ri na nijaritie na ta kiravu ta kia Gor Mahia nigetha magatuoera ciana citu aria athakia muvira magathi ungirora kundu kungi ni guthi ukona ona university cia nanja ni iheaga andu scholarship aria makorwo me mathako-ini kuguo youth itu ni ndiramarora hau no horo wa kumahe capital youth fund ni tukumirora muno nigetha andu aitu ri makorwo ciana citu ikiteithika. Kiuria kiuge kuritio ni Utikasi Gesho kuma Githunguri no kwenda kamenya uri ureciria horo wa youth he mbeca wa gweta ati tukaiga tugeka na andu ayo othe mararugama ni moigete wathikiriria andu a Kenya Kwanza maheanaga bilioni 50 wathikiriria andu a Azimio na inyu mukiri Azimio na rauga ngiri 3 okiria wewe economist mbeca cikauma ku undu uria mbeca ni cikuoneka ni tuge atiriri mbeca ni cikuoneka thirikari ingihota gukorwo ina mibango miega na ikorwo ikihota kuhinga mianya iria mbeca ciuragira tondu maundu ni meri ni gukorwo ati mbeca ni irorira thiini wa mwena wa corruption. Number 2 ni ati ni gukorwo tukihota guteithia andu aitu makorwo makihota kuhura biashara mone mbeca koguo ri magoti maria mahuragwo guthiini wa bururi uyu ni manene koguo ni kuonania mbeca icio no cioneke kiria mubango ria wiho ri ni atiriri no nginya tu prioritize maundu macio mothe matingikika hindi imwe kiria twagirwo ni kurora ni ati niki tugwika mbere ya kiria kingi. Gacaũ Nash arajira gucokeria ngatho ni akuririkana mwiruri wa Jane wira uria warutira kwa Fresha. Thank you. Kare wira uri kare ke mwekire na Fresha. Okay, ni tuge atiri ni ngoretwo ndi murimi wa Fresha muno na koguo ni ngoretwo nginyitirira arimi aria turarima hamwe nao ni uhoro wa kumenya uhoro wa mbegu iria cikiheanagwo na number 2
oguo ngwirire hau kabere hĩndĩ ĩrĩa ya hau kabere hĩndĩ ya President Mwai Kibaki nĩ ndamwe warĩa twateithĩrĩirie kĩganda kĩu kĩone mbeca kuma kwa IMF twĩ consultant kuma kwa IMF na nĩgetha hĩndĩ ya chairman the honorable Njoroge Wabaia our former MP nĩ atũ involvete na tũgĩkorwo tũkĩteithĩrĩria kĩganda kĩu kĩone macini njerũ koguo ũndũ ũcio nĩ ũmwe ũrĩa ndĩnjivuniage na ngoiga atĩrĩrĩ kindu kiria kiho ingethi guteta thiini wa kuria kwi andu aria matuhea bia kuma okoni kuma Ruraya na kuma guku gwitu bururi makambuni ingethie guteta ndi muiruru wa Njane ni hinya nyone mbeca icio no ingethi gutetera ndirarugamirira andu agithunguri tondu nie ndiroiga atiriri mbeca ici cia CDF itingeigana mwena uhoro wa maendeleo maria mothe turenda kuguo nie ndina kioneki gia atiri ni tuguthondeka NGO imwe iria gukorwo tukihoya bia nayo kuria kuma kuria aigiri na donors itu kuria murimo ta ko European Union na horo wa USAID turehe maendeleo gwitu githunguri nigetha tuikiriria kiria thirikari igukorwo tuneteri na hithu tugakorwo kigena mbeca cia donors cionekaga ate mbeca cia donors cionekaga wa mbere itihe kana niki maroraga kiria maroraga muno ri mamba kurora andu ni kana kambuni kana tuge gikundi kiu ni kiregistered wega gikaheo thiini wa NGO Act cia Kenya nigetha gikakorwo kihetwo mahinya namba 2 ni ati gitigakorwo kia mundu kiumbe ikorwo ni kindu kia muingi na riu koguo ri na ni maroraga atiriri mibango iria nayo mwinayo ri tondu na nyuno nginya mukona mibango iria muhete tondu NGO ithiaga na uria kwi imwe iteithagia horo wa ngirigaca kwi iria iguteithia githomo kwi iria iguteithia horo wa health na riu koguo undu uria wi na bata ni gukorwo ati ithu tukona marwa ni ati thirikari ni tuhete hinya ucio wa gukorwo tukihoya bia na wale donors ni magoka makarora mibango itu nayo igana atia na ni turi na andu tondu ino no party imwe ya gukorwo tugicreate mawira tondu riu hindi iria twahingura ni tugukorwo na andu aria megukorwo me program officers aria mari thiururukaga kou okone agriculture ni mukuririkana teneri ni twari na andu aria mathiaga magiroraga kana andu ni marahota kurima wega na makama advice agricultural officers makama advice na no thiini wa NGO twitaga program officers andu acio magithi matura-ini meguthi makahota guthomithia arimi uhoro uria wa urimi uria wa kiriu na makona mbeca he mundu raju etagwo Ndungu Kiunyu arenda kumenya uhoro wa cottage industries ni meciria mariku gikona namo na by the cottage industries ne kuga ate ni kuga atiriri ni kuga ni uhoro wa kambuni ici nini kana tuge biashara ici nini kambuni ici nini iria andu manjagiriria ta uhoro muno taru kuria gwitu handu atumia ni atumi muno uhoro wa ciondo na koguo ri maundu macio ni ndireciria muno uhoro ya ngumethera mbeca nigetha ona tondu kuria kwa national government ni ndirenda ngorwo ndi link muno tondu muno kuma kwi national government daru ni kuri ikundi korwo ta parastatal itagwo Kenya Industry na ni heanaga mbeca kuri ikundi iria cia thirikari kuo ni ndiroiga atiri guteithia andu aitu ma register ikundi ici ri nigetha nacio ikundi ici tuhote kuheo mbeca na gukomba kumwe ni tugukomba na kuria kungi ni tuheo ni dona fund nigetha manjiririe ikundi icio taru ngirora kundu tataki ni makoragwo na machine cia guthondeka oko ni ciondo icio haraka muno na koguo ni undu umwe ndirenda andu aitu nigetha tondu rita rimwe ni kuona mutumia ni atuma kiondo ki wiki imwe no gitumwo o we mwenyewe no ahote gugituma narua muno na mathaa twamarehera machine ici ni koguo nikio ndiroiga atiriri tuguthi twethe bia thiini wa ministry ya trade and trade guku national government thirikari iria nene tucirehe thiini wa guku gwitu na tucoke tugerie gwetha donors aria megututeithiriria hekiria kingi kiroka ha mwiruri irio cia ng'ombe irio cia mahiu ni ciageire goro kana cie goro ni tondu heindo ciumaga nja wa Kenya ni ukugete uguo indo icio ni gukura citangikura guku gwitu tuge atiriri indo icio no ikure bururi witu ni tuhetwo ni Ngai riera riega no ningi ni uguthi ukona bururi ta wa Tanzania ri ni ukoragwo na migunda minene makoretwo makahota gukuria indo icio na koguo ri undu uria wiho ni twagirwo ni ku balance maundu maya meri akorwo ni turahe arimi aitu nao ni turama encourage gukorwo ati ni mararima indo ici
o naguo indo ici tukigeragia guciruta kuma kwi mabũrũri marĩa manja tondu kuria mabũrũri ma Tanzania na Uganda ni makoragwo magikuria no na ithuĩ twina potential na niho haria ndiroiga wona ndathurwo undu ucio ni undu uria ngurehe bunge nigetha andu aitu makorwo makiheo arimi aitu nao magakorwo magiteithĩrĩrio ni thirikari uhoro wa gukuria indo ici tondu undu umwe uria uratuma muturire ugie goro muno Kenya ri ni gukorwo ati indo ici nyingi turagura na nja he mundu radirikania wira wa mubunge oversight legislation representation representation itio gukithii gukirugamira andu ake ukimatetera niguo tariu oguo korwo me bunge mathi matugithirie bei ya mutu we ukona ate mawira macio tane tukare legislation ni undu uri kungi acu andu agithunguri ati ungika wa mbere wona ndathurwo ndi mubunge wa Githunguri undu uria wa mbere ngomba gwika ni uhoro ucio ndumwirire uhoro wa kuhurana ndehe biro iria ikugwithaguithia input tondu maundu ta Githunguri andu acio marindayaga na uhoro wa ng'ombe muno na kahua wambe umenye ati thiini wa Cherry Fund iria thirikari yahenire ndiri yatuika wega operationalized maundu macio mamwe ni maria ngukorwo ngihurane nigetha andu aitu arimi aitu akahua ri makorwo makiona mbeca ciria mari hotaga gukorwo makitwara thiini wa kahua to kahua riu nikagite bei na njuge andu aitu ni mareka wega to ni macokete mugunda na hau niho haria tukumateithiriria nigetha riri ni ndathie bunge ri ngahota kuhurana thiini wa budget ino turoiga horo wa finance bill o ya mwaka ni thia ekageria ikongerera thogora wa indo magoti nie ni ndikoragwo ndiritho muno haria nigetha ngarora andu aitu ri uhoro wa irio cia ng'ombe ri uhoro wa fertilizer ri uhoro wa mbegu ri ni raroro haria ati ndirahurwo igoti nene na ni thirikari ni rakorwo ikituhe mbeca iria igukorwo ikiinvestwo thiini wa mwena ucio wa urimi tondu ucio ni undu uri umwe tondu nie ngukwira bwana Kamau ni atiriri na thikiriria ati thiini wa Githunguri tutikoretwo na mubunge urahota gutwaririria wega kuria tondu ndimwire sukari wahutio andu aitu sukari wahutio ni wonaga andu aria na tiko mathurukani andu western mwanyitanaga muno makarehe maundu maria megukorwo sukari ugikate ugicokio wale athie Rift Valley bebe cia hutio tafatarize giuke korogwo igithie na kumbere andu acio makorogwo magiteterwo ni andu hakwa ndathie bunge ni kunyitithania MP aitu othe Kiambu turi 12 nigetha tuhote kunyitana hega maundu maria marahutia uhoro wa urimi uhoro wa andu a Githunguri uhoro wa githomo tukorwo tukinyitana ati ni turarora hau wega muno turorete gutiriha na gutiriha turatiriha mwiruri wa njane ndukire wika haro-ini ni wega ukiuga ati gukire nangi maragetha giti giki no we urona wi tofauti nacio angi naki wa mbere njuge atiriri wega ni ati Ngai ni ahete ugi ucio wa gukorwo na gutongoria na gukorwo atiriri ni thomete na ngaona uria bururi wagirwo no gukorwo experience iria ndinayo ni njiganu muno tondu uhoro wa gukorwo ndutite wira makiria miaka 20 ni uhoro andu aitu a Githunguri tuguteithikira wa keri nie ni nguhota kumarugamirira bunge wega tondu ni waigua ni thomete uhoro wa mathabu ni ngukorwo ngirora na uhoro wa company secretary ndi ngukorwo hau na ndina masters ya strategic management ni ngukorwo ngirora mibango-ini ya thirikari budget igithondekwo andu aitu a Githunguri mabarabara maitu meha na wa mbere njambe ngwire atiriri barabara ta citu ri ningi muno ikoragwo kirathi kiria giathi ni mui ati barabara ici ciakagwo ni ministry ya roads na nie hau niho haria ngukorwo ngihurana tondu barabara nyingi ni kuhoya ngathi kuria thirikari nene kuria kwa minister wa barabara ngakorwo andu aitu ngimateithiriria muno mwena ucio wa keri ni hau uria njugire uhoro wa technical institution TVET ni ndirenda gucirora muno nigetha andu aitu makorwo na ugi ucio wa guthoma mathie undu uria ungiri ndiraiga ndina utiganu muno ri ni ati nie ndikurora muno mwena uria wa CDF no nguthingerie kurehe donors aria na uhoro wa thirikari nene programs iria iguteithia Githunguri tuinuke kana tuthie mbere turi ithuothe macio ni mamwe ma maundu maria tariu no horo wa sport tariu Githunguri ona stadium waigua cia kwoguo Githunguri gutire stadium njake wega no cio ni undu umwe ni ndiroiga ni ngugeria kuhuranira tondu Githunguri ni kuyajiria wa keri ngwire atiriri uhoro wa githomo ri teacher training college ongiririkana the late president Jomo Kenyatta na Biuko Inange mari arimu
kuria Githunguri teacher training na Githunguri gutire teacher training college Kaboi Kaboi ri Kaboi ti teacher training Kaboi ni kuri na high school na ni kuri ire ikoro githomerwo ni horo wa andu aya a deaf acio riu koguo icio Kaboi tuge Kaboi yenyewe ito ni high school na mwena uri ungi wa deaf no ni ndiroiga ni ngunyitana na university ta koroni ta university mo university kuria ndathomithagia nigetha twanjiririe nursing school kou na tucoke twanjirie teacher training college. Asante he mundu wanyandikira message njega muno anjira Kamau Ngai arathime wira waku thengio ngikona wona wira uria ndiraruta na wa utambura thengio muno ahoera kwi Ngai arathime wira turaruta na moko maitu na ni wacokia kiuria gikuritio ni mundu gwitwo Murage wa Jimrad uhoro wigie youth na ni yakena muno ni uria wacokia kiuria no ndio niki rimwe anga ni turathi go tukahitio na ithui tukari uhoro wa youth tukariganirwo aciari yao tukariganirwo akoro aitu na no Githunguri kuri andu akoro ni ingi muno na andu acio na undu uria wina vata muno njuge ni atiriri aciari itu ni marutite wira munene muno tondu ngirora nginya uria marimaga kahwaini na magacoka makarima uhoro wa macani ingi maturaga macani ni nigetha mathomithie mokagira thaa kenda gukama nigetha mateithie na mathomithie ciana citu ni ndirenda kumarora muno uhoro wa kumenyerera uhoro wa welfare yao tondu ndimwire atiriri onokorwo uhoro wa thibitari muno ko thiini wa county ni ithui ni tukuhota gurumbi kuria kwa ministry nigetha thibitari citu ikoragwo nacio dispensary ni irakorwo na ndawa namba 2 ni atiriri andu aya atumia athuri na atumia ituri ni tukwenda kumarora muno uhoro-ini wa urimi tondu riria mahota gukorwo urimi-ini ni mahota kuona kindu mona kindu muko undu ucio ni ukukorwo ukigacira koguo hakwa muno ta especially ta athuri ni mekwenda kindu muhuko koguo na ngianjagia maundu maya no ngwanjia fund iria igateithia athuri aitu makorwo atiriri onao hari ari kindu marona na ni maform cooperatives ici ingi iria ingihota kumateithia kiuria inawezekana maundu maya mothe ri inawezekana ni maundu ngoretwo ni ngiona nikio ndiraigwa kuhia ngona Githunguri itu andu itu no tuteithike na gutiri hindi turi twakorwo na mweke mwega wa guthondeka Githunguri nigetha ikorwo imwe ya iria constituency ndire moneki giakwa ni ati ni gukorwo Githunguri ikorwo imwe ya top 10 constituencies iria igukorwo bururi uyu witu igitongoria tondu Ngai ni atuteithitie urimi tugakona guo githomo no tuthondeke na twi hakuhi na Nairobi koguo ni ndamenya James Mwiruri wa Jane mwibise muno tondu na ndoima haha ri nda rugo kuhe kanya ugi uhoro ugikiuga kurora agithie na ukimere ukirikuo thengio muno ni undu wa kanya gaka njuge ritwa ogwo ritwa riakwa ni James Mwiruri Jane ni nugamite kuria giti kia MP Githunguri na ndiramuhoya na gitio andu aitu twakinya mweri 9 mudirikane na kiama ni gia PNU koguo hau mukarora thiini wa barto turi andu 13 aria marahuranira mukarora kimuri gitu ni mwe twarehe kimuri maundu mokaega turoiga atiriri ati kiroko kieru mwihoko wa Githunguri tugie na kirigiriro kingi kieru Githunguri na tweruhie maundu maitu na nikio ndirahoya na gitio ngoria aciari itu mukoimira na andu ni mekwenda kurora wega muno ati mivango iria tugukorwo nayo uguo ndamera ni mivango ingikinyirika na kondu ni njui maretha mutongoria ihinda riri ndirahoya mahe James Mwiruri Jane wa kiama gia PNU nigetha tugacirithie Githunguri itu naguo wa muchofio kiumare ni tondu manifesto ni iraronchirwo ya Azimio ya Wajakoya ni arokira na yake ni turacionire na ni tini nguga wega kana uru na kuri na ya Kenya Kwanza ya bottom up niguo ke economy nere kojaga uria ndorete na nie ngona ri na ni ndicithomete ciothe muno na ndathi ndarora ngona iria ina Azimio na Umoja iria ina Honorable Raila Amolo Odinga na Martha Karua ungirora mivango yao ni mivango ironekana iragacirithia uhoro wa bururi uyu witu tondu warora thiini wa bururi uyu ni ukuona atiriri ni maroiga uhoro wa kiganda ugatuzi marehe one product or one product per county na taru Githunguri itu Kiambu itu ejena tungihota gukorwo taru tureherwo coffee
processing twanjagie value addition atiri tutirendia kahua gaitu kari o uria gatari gakonyore imwe niyo ungirora thiini wa health kindu kiria andu mahuthagira muno taru hingo ciothe thio gakora andu no maraha oro wa harambe maundu ma thibitari kugu horo wa thibitari ungirorwo ri ni uroneka thibitari ni uroneka uko ungirora mibango iria iho tikuga ati ona ici ingi irio na mibango no wageria kurora wega ri ni ukuona atiriri ino ya Azimio la Umoja kuri ni irageria kureharehe maundu to ni wega kwira andu maundu maria megukinyirana na maundu maria mangithi kugo ni hakwa ni ndirona iyo ni irarora horo ucio mwega muno thengi muno mwiri uri wa Jane muri 13 na ndakurehe riu ndatige 12 na thiko iria ndena cio ni thiko 35 nigetha andu mathurane matura ma mbunge ni 200